Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Nĩ matanya makwa atĩ ona kwanyu no kũraura o ũrĩa gũkũ gwitũ kurĩte. Gũkũ kurĩte gethĩ gakongoya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna athuri ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ megwĩtwo thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Thogora wa mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere ũkĩritũhaga na ũrathiĩ na mbere na kũritũhio nĩ maũndũ marĩa bũrũri ũyũ ũragerera. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maguta. Ndathire kũgũra mũtu wa tũkũrwe tũtatũ njigaga hau. Mũtu ũrauma ciringi 2400 ndĩrerwo nĩ 2800. Ndũngĩcokanĩria na mwene nduka nĩwe mwene irio cia ngũrwe no gũkĩmũnengera. Koguo thogora ũgagĩthiĩ nyingĩ ũritũhĩte maũndũ magathiĩ maritũhĩte. Tũgwĩka atĩa? Kwĩna kĩhonia? Kwĩna njĩra ya rĩũrĩro? Ũguo nĩguo tũrenda kũmenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo na athuri a bata mũno mũno. Ndĩna Professor Peter Mũrĩu. Professor Peter Mũrĩu nĩ mũrutani kũrĩa The University of Nairobi, nĩ thukuru wa inorero wa Nairobi, University ya Nairobi. Karibu sana Thank you. Professor, tũtiĩrĩgaine? Tũtiĩrĩgaine, njamba ya wĩra. Na nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona. Karibu. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha. Na ndĩ mũkenu tondũ nĩ tũgũkĩhe andũ aitũ ũhoro. Tondũ andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na ngwĩraga we nowe itarĩhagia. Tondũ rĩu Na kondetwo nĩnjokagia ngatho mũno mũno. Tondũ kondetwo kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ ingĩinũka na dollars. Nĩma. Greenback. No rĩu haha tondũ nĩ andũ aitũ tũrenda kũhĩgia rĩ, rĩu we ndikũrĩhagia. Asanti. Asanti. Thank you. Nĩ njũĩ wĩ mũthii no ũrĩtwĩra rĩrĩa ũkũhiũka hiũka, ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga South Africa, rĩrĩa twĩrĩgaine wakoretwo wacoka kuma South Africa, nĩ ũgũtwĩra nao kana nĩ mararingwo nĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ithuĩ tũraringwo nĩguo. Icio nĩ tũkũruma. Icio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ningĩ twĩna mũthuri ti Bosco Mũtegi. Bosco Mũtegi is a friend and a great mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na gũkĩra ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte. Karibu sana mageithie rũcinĩ rũrũ. Wega mũno Njenga, nĩ tondũ wa gũtũkaribithia gũkũ. Na mbere mbuge nĩ akena mũno nĩ gũkũ na Njenga nĩ tũkenaga mũno na by the way ngũbe feedback andũ a kũrĩa Embu marauga nĩ makenaga mũno rĩrĩa makwĩgua karũrĩmĩ kao ga Kĩembu kaĩ kũrĩa kaĩ represented gakĩaragia maũndũ marĩa Gakĩaria maũndũ marĩa marama affect kana makoretwo magĩkanyĩrĩria kana maũndũ marĩa maibo. Wa kerĩ nenda kuga mbĩtĩkĩria Njenga mbuge pole to the families. Kwĩna njamba, kwĩna imwana irakuire kũrĩa ũguo iciara iroragirwo nĩ borithi. Imwana igĩrĩ, mwanake ũmwe wĩtagwo Morris Njue kana wĩtagwo rĩtwa ya utani Machenda na mwana wĩtagwo Patrick Kariuki. Those lives, imwana icio ũguo irakuire itirabatiĩ gũkua. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo aũragĩtwo nĩ rithathi ya thirikari. Nĩ ũndũ wĩna kĩeva mũno na ũndũ ũcio tũkera tũkauga pole kwĩ families icio. Na ũndũ ũcio thirikari nĩ ĩthuthurie acio mararutire wĩra ũcio nĩ makorwo makĩbirwa igoti-inĩ na mocerwe atua. Wa kaĩrĩ ngenda kuga kwĩna andũ me kũrĩa Embu gwetũ nĩ ngwĩra anja gwetũ nĩ kũrĩa Manyata. Na andũ a Manyata nĩ makoretwo makĩona maũndũ makuo thirikari ĩkoretwo ĩgĩka tofauti tofauti ta maũndũ megiĩ kahũa, manjani nĩ bĩndĩ kwĩna factory ĩmwe ya kũrĩa Kĩbũgũ ĩrarutire rate ya kahũa na nĩ ĩrutĩte rate mbega ti mongerereku mũno no barĩa yarĩ last year. Wĩna factory ĩmwe ĩna kahũa ka factory ĩrutĩte na rate ya 139, kwĩna factory ĩngĩ ĩrutĩte na 142 ya kũrĩa ũguo Kĩbũgũ. No ti ana kwĩna factory ciĩ neighboring cia Kĩrĩnyaga, kwĩna factory irutĩte rate ĩ igũrũ wega ya 156 na kaũndũ kau nĩ karoneka nĩ kaũndũ kega na andũ etũ arĩa marĩmaga kahũa nĩ akenu. A manjani nao nĩ tũrona nĩ kwĩna mbeca iria cia mweri ciongererwe ciakinya ciringi 30, no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia ndeto icio na ũrĩa igũkorwo mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ingĩ. Ndiakwĩrire mũthenya ngĩkwĩra wamũhota gwĩkira gũkira gwaku ũkauga we tiga marũe niĩ ndira Niĩ ndirĩ ho. Ndikonwo nĩ ndeto icio no rĩu nĩ twakinyĩrĩrwo, tũrakinyĩrĩrwo na maguta nĩ athire nethera maguta nĩ marongererwo ma ngari, fare ya matatũ nĩ irongererwe na kwĩna andũ maragoma ũmũthĩ makiugaga rĩu haki yao. Ĩ, ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ nĩ mekuoya mathĩgĩ. No ũrĩa ũma nĩ atĩ nĩ wega twĩre andũ ũma, Njenga, rĩu tondũ twĩ gũkũ ũmũthĩ tũra deal na ũndũ wa bũrũri guothe ũkoretwo kwĩna thogora wa maguta marĩa Kenya menya atĩ ko maguta tũthondekaga, tũretaga maguta kuma nja. Tũra deal na budget ya economy ya Kenya ĩfinance-agwo na ũgoti, na ũgoti ũyũ mũno mũno rĩmwe tũraruta maguta rĩ. Rĩu koguo nĩ tũkwenda andũ acio maragoma matwĩre atĩrĩrĩ, twauga rĩu tũrute mbia ino ciothe cia ũgoti iria irathondeka barabara, na KRA tarĩu nĩ collect around 334 billion ya mbeca cia maguta. Mbeca icio nĩ tũkwenda twĩrwo ciarutwa ĩ nĩ tũicokie na ndwĩ, kana ingĩ tũkũthiĩ gũkoba IMF nĩgetha ingĩ nĩ rĩu nĩ irima tũgũkora twenja tũmenye harĩa tũkũrĩthika. Ũrĩa rĩgũthikwo. Ĩni, hau nĩho tũrĩ. Nĩ ndĩrenda tũingĩrĩre hau mũno, kwanja hau warĩkĩria ha maguta. Professor, nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo president, na gĩthũngũ tugaga he was at pains, kana nĩ aragĩire na kahinda karitũ mũno ga kũ explain kĩrĩa kĩratũma maguta ma Kenya mena goro gũkĩra maguta marĩa maranyuo Uganda. Na arageria mũno mũno kũ explain ũhoro ũcio wothe, na economy itũ ĩkoragwo mũno mũno ĩgĩ thrive na kĩndũ gĩgwĩtwo maguta. Nĩ ũkuona nginya ũkĩreherwo biru hena fuel cost. Fuel adjustment. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, kaingĩ andũ aingĩ manjũragia atĩ kana nĩ andũ arĩa mokaga na bikibiki hihi gũthoma mita. No nĩ wega andũ makamenya atĩ kũrĩ o na hinya wa thitima nyingĩ tũrakũria na kĩndũ gĩgwĩtwo Ndithũrũ. Ndithũrũ. Tũmĩtaga thermal. Twĩ ha, prof, na nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte around, no ũrathiĩ Mabũrũri ũgĩceraga ma mabũrũri maingĩ maingĩ. Twĩ ha ta bũrũri wa Kenya? Tondũ ndona andũ a gwitũ magĩcokia rĩrĩa Bosco araheana ngeithi cia kũrĩa ageithania. Kũrĩa kĩrĩma-rĩ, kũrĩa Manyata, andũ a kũrĩa gwitũ Karatũ nĩ maratwĩrorera, nĩ Gatũndũ South, na andũ aitũ me harĩa Kuri na harĩa Wanũgũ na gũkũ njikaraga Garden Estate. Noria kĩũria kĩega mũno gĩkoniĩ maguta na gũcũngĩrĩra kwa mbara ĩno rĩ, nĩ gũgũtũma mabũrũri maingĩ mũno me thĩinĩ wa Afrika mecirie kerĩ. Na megwĩciria kerĩ nĩ rĩrĩ, maguta nĩ mahaica marĩa maimaga na gũkũ Iran, marĩa maimaga gũkũ Gulf. No ithuĩ Afrika twĩna maguta maiganu. Korwo no tweherie trade restrictions, mĩhĩngo ĩrĩa ĩkoragwo ũkiuma bũrũri ũyũ ũthiĩ ũrĩa ũngĩ, twĩtaga non tariff barriers. Maguta maya kũhaica rĩ, megũtũma nginya thogora wa thitima Kenya ũhaice, tondũ mbiru ya thitima ĩgĩũka rĩ, o ũguo wagweta rĩ, nĩ hakoragwo na fuel adjustment. Kũndũ ta Lodwar rĩ, gũtirĩ gwatambio itingĩ cia thitima cia Kenya Power cigakinya kũu. Thitima ĩrĩa ĩtũmĩkaga Lodwar rĩ, nĩ thermal, nĩ generator. Wahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ ta Lamu ũkore taguo. Hĩndĩ ya Kenya Power yacerithia thitima ĩgĩtũmĩra ndithũrũ, ndithũrũ ĩyo tondũ rĩu nĩ ĩrahaicire mbiru-inĩ, na ithuĩ no nginya tũkore ĩ haicu. Na ũngĩũria mũndũ wothe ũragũra token ya thitima rĩu rĩ, unit iria ũrahetwo mweri ũcio ũngĩ ticio ũraheo rĩu. Haya, nĩ twĩrĩgĩte kwaria o haha maũndũ marĩa matũmaga ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ igũrũ. No tũkĩaragia ũhoro wa maguta rĩ, he kaũndũ andũ marariganĩrwo. Atĩ fertilizer ĩrĩa nyingĩ, ona ũngĩkorwo bũrũri ũrĩa ũthondekaga fertilizer ĩrĩa nyingĩ mũno nĩ Russia rĩ, fertilizer nyingĩ itũ nĩ yumaga Saudi Arabia. Nĩ ĩragera gacĩra karĩkũ? Oka. Na nĩ kahinge. Koguo ngarama ya fertilizer he mũrĩmi rĩ, nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Njĩra ĩyo ya kwĩra atĩrĩrĩ, mbembe ĩrĩa ĩkaima mũgũnda rĩ, ĩrĩmĩtwo na fertilizer ya igũrũ rĩ, nĩ ĩgakinya thoko ĩna bei ya igũrũ na mũtu no ũkagĩa goro. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩtaga supply shocks. Tondũ ngarama ya ũtũũro rĩ, nĩyo twĩtaga inflation, na yũkaga nĩkĩ? Rĩrĩa twarĩ haha rĩ, nĩ twaririe maũndũ ta matatũ maratũma ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ igũrũ. Tukiuga magoti me igũrũ, tukiuga njoherera cia gũkomba bengi ci igũrũ, nĩ tondũ kambuni yagĩkomba bengi rĩ, na yakomba na njoherera ya igũrũ rĩ, ngarama ĩyo rĩrĩa ĩrarĩha rũni rĩ, ithe ndĩkĩnyihagia profit. Ĩ profit mbeca iria kambuni ĩkuona. Koguo na handũ yandĩke andũ rĩ, no ĩnyihirie andũ. Ona na ndĩngĩhota kuongerera andũ mĩcara. Na tũgĩcoka tũkĩgweta nayo inflation rĩ, nĩ yumaga na njĩra igĩrĩ. Inflation indo kũgĩa goro. Na to indo iria ũragũra atĩ ũgathiĩ nduka ũkagũra waru kana mboga kana ũkagũra gĩkombe ta gĩkĩ. Nĩ harĩ nginya services. Ta rĩu rĩrĩa ũgũkuo nĩ matatũ rĩ, ĩyo nĩ service. Rĩrĩa ũkũgucia mbeca kuma bengi rĩ, cigoka thimũ-inĩ rĩ, ĩyo nĩ service. Rĩu ũkui rĩ, ĩ transport, ũkui wa andũ na mĩrigo, tondũ maguta nĩ makinya mena bei ya igũrũ rĩ, na nĩ marakĩhaicire rĩ, okorwo nĩ waru ciraima haha Kĩnangobu ciume Marigiti, ciũke Marigiti rĩ, mũkui ũrĩa ũgũkua na pick up rĩ, ithe ndegũkĩrĩhia goro. Wathiĩ Marigiti ithe ndũgũkora cina goro nginya mboga. Nĩ woria nĩ kĩratũma maguta maitũ makorwo mena goro gũkĩra ma Ũganda? Yes. Na Ũganda rĩ, nĩ bũrũri landlocked. Landlocked nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio ndũhutĩtie maĩ. Na indo ciao ciothe igeragĩra gũkũ gwitũ. Indo ciao igeragĩra gũkũ. Na Ethiopia rĩ, onayo no hingĩre. No maguta mena raithi. Maguta maitũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩingĩ mũno thĩinĩ wa bei ĩrĩa ũkoraga harĩa rĩ, nĩ magoti. Nĩ magoti. Nĩkĩo kĩratũma maguta ma Ũganda ona tũtige gũtinda tũkĩra mwananchi atĩ ng'ano nyingĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũtongu gũkĩra wa Rwanda na nĩ mũtongu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. In fact, bũrũri ũrĩa wĩ mũtongu rĩ, noguo maũndũ magũithagio makagĩa raithi, na tondũ nawe rĩ, andũ arĩa ũragũtha igoti nĩ aingĩ mũno na mena kanyamũ ũngĩoya. Koguo ũkarogota mbeca nyingĩ. Koguo idea nĩ maguta nĩ magĩrĩire gũkorwo mena raithi bũrũri witũ Kenya gũkĩra Ũganda, no magoti nĩ maingĩ mũno. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa gũkomba. Tũkombete rĩu twĩ 12.8 trillion. Na no tũrathiĩ president e Haya, Italy. ta reke ngũtarĩrie. Moi akiuma atũtigĩire thirĩ wa 620 billion thirĩ. Kibaki agĩtindĩka to 1.8 trillion. Uhuru aratũtigĩra 8.6 trillion. Tatara thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ na nuthu ĩ, hau ũguo ĩ, nĩ tũkombete trillion inya. Nĩ ũrona? Nĩ ũndũ wa gũkomba mũno rĩ, thirikari nayo no nginya yongerere magoti nĩgetha yone mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩha rũni rũrĩa, kĩndũ twĩtaga principal na njoherera. Rĩu yongerera magoti macio rĩ, makagũtha mũno mũndũ ũrĩa ũrathũkũma, mũno mũno andũ arĩa twĩtaga middle income, andũ arĩa andĩke. Andũ arĩa andĩke mbeca itinagĩrio harĩa gĩtingĩ-inĩ rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, nĩ andũ kĩndũ 3.3 million, milioni ithatũ turuma ithatũ, arĩa matinagĩrio harĩa gĩtingĩ-inĩ, arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari na private sector. Andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa jua kali na KRA ndĩhotaga kũmakinyĩra. Rĩu andũ aya ĩ, twĩtaga middle income ĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamagũtha magoti mũno na wamatinia SHA na wamatinia NHIF na nĩ ũronire February mweri ũyũ ĩno ĩgwĩtwo NSSF nĩ ĩrahaicire rĩ, mũndũ ũcio wamũtigĩria kĩ nĩgetha acoke ahote kũgũrĩra andũ arĩa mekũrĩa jua kali. Andũ arĩa mekũrĩa jua kali rĩ, magũragĩrwo indo nĩ andũ a middle income, andũ aya andĩke, niĩ nawe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa watindĩka tũ pay slip mũno rĩ, andũ aya me jua kali nĩ magaga kĩ? Mũndũ ũkũmagũrĩra. Nĩkĩo ũraigua makiuga biacara nĩ nditũ. Biacara nĩ nditũ tondũ mũndũ nĩ arahingũra hardware, akaga ona andũ mangĩkinya atano mangĩmũgũrĩra. Rĩu ngarama ya mũtũrĩre ĩranathiĩ igũrũ ũguo rĩ, ko no tũririkane hingo ya COVID twekire atĩa? Hingo ya COVID. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ agũithirie VAT. Nĩ acokire akĩgũithia corporate tax, nĩ igoti rĩa makambuni, rĩkiuma 30% rĩkiuma 25. Nĩ agũithirie income tax ĩrĩa ũtinagio wĩ mwandĩke, kiuma 30 ĩgĩũka 25. Agĩcoka Central Bank rĩ, ĩgĩikũrũkia CBR, Interest rate ĩrĩa benchmark ĩrĩa mabengi makombithagia nayo. Makombithagia, ĩĩ. Rĩu nĩgetha andũ mahote gũkomba raithi. Agĩcoka Central Bank ĩkĩgũithia kĩndũ twĩtaga cash reserve ratio. Cash reserve ratio no tugaga required reserve ratio nĩ kuga atĩrĩrĩ, wanatwara ciringi 100 thĩinĩ wa bengi rĩ, ũngĩkorwo cash reserve ratio nĩ 10% rĩ, ciringi 10 rĩ, bengi nĩ ya Central Bank kuma he iria 100 ndĩngĩkombithia, ĩgakombithia ciringi 90. No rĩu hĩndĩ ĩyo Central Bank ĩkĩnyihia cash reserve ratio, kũnyihia nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ bengi ĩneane gakũmi rĩ, ĩneane ta ciringi 2, ĩndĩ akorwo na ciringi 98 cia gũkombithia. Rĩu ĩna mbeca cia gũkorwo ĩgĩkombithia. Mwaka wa 2021 rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mekwo hingo ya COVID rĩ, bũrũri ũyũ ũgĩkũra at 7.6%, na ndũrĩ wakũra ũguo rĩngĩ kuma hĩndĩ. Even kwĩna nginya kĩng'ũki gĩa COVID. Kwĩna nginya kĩng'ũki, tondũ rĩrĩ, ona magoti ma kũgucia mbeca ciume bengi ciũke thimũ-inĩ rĩ, makĩeherio. Na gũtũma ciringi 1000 thĩinĩ wa M-Pesa rĩ, yarĩ tũhũ. Na hingo ciothe wananyihia magoti thĩinĩ wa thĩ rĩ, andũ nĩguo mahotaga gwĩka maũndũ maingĩ, biacara igokĩra. Na cianokĩra rĩ, rĩu ona no ũhote KRA no ũhote kũnyitia kanyamũ. Gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa thĩ bũrũri ũrĩ wakũra na magoti me igũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩno tũhatĩrĩrĩkĩte ũũ rĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ wa mũbiacara angĩkĩrwo ciringi mũhuko rĩ, nĩ magoti meke atĩa? Magwe. Na nĩ njugaga ona finance bill nĩ ĩroka budget thĩ ndĩragĩũka mweri wa ĩtandatũ. Finance bill to nginya yũke ya kuongerera magoti, no yũke ya kũgũithia, ya kũnyihanyihia. Ĩni. Nĩ mũthenya wa ira, Bosco, andũ megwĩtwo the National Taxpayers Association, NTA, nĩ maraumire na marakorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa marona mangĩgũmĩra bũrũri ũyũ. Ũmwe wao nĩ fare, kana fare gũkorwo cikĩongererwo, na maroria andũ megwĩtwo the PSVs, kana andũ a matatũ na mbathi, please, andũ nĩ mara struggle mũno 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 mũno. Taxation ĩrĩa yario nĩ professor, nĩ mararirie ũhoro wa taxation na maroria thirikari kana no ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia ũhoro wa ngombo nacio iria irakombwo. Na rĩu tũrario, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ekũrĩa Italy. Ũmwe wa maũndũ marĩa mamũtwara Italy nĩ gũkomba kanyamũ, athiĩ gũcaria kĩrĩa angĩkomba atũrehere mwena ũyũ ũngĩ. Nawe tondũ nĩ njũĩ nawe no ũracemania na wĩ mũbiacara, cost of living nayo ĩramũhutia atĩa, na mũno makĩria ona inyuĩ mwĩ biacara-inĩ? Thank you mũno, Chenga. Mbere ya na gũcokeria kĩũria kĩu, kwĩ andũ na mabatha kũndiva nĩmo nĩ kũrĩa gũcoka na kũu Embu kwĩ mwanake wĩtagwo Alex wa Mbonda, mbere ngũkethie mũno. Asante. Na mũtumi na bishop wĩtagwo Bishop Gacungi wa na kanitha varĩa ũguo Manjimbo. Asante, na Bishop. Mũtumia mũngia mũkũrũ wĩna mĩaka bakuhĩ 100 etagwo wa Kamani wa kuma kũrĩa Rũkũri-rĩ Rũnyenje. Ambera ngũkethie mũno na wĩroragĩra Inooro. Asante. Tũkĩaragia ũguo ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, tũreyũria thogora tũkinyĩte ava atĩa? Kĩndũ kĩa mbere twambe twĩyũrie twakinyire ava atĩa? Tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, mbere nakwerithia na kwĩra kĩrĩa tũbatiĩ kwerewa nĩ atĩ tũrandiru na economy ĩkoraga ĩndipendaga na ũgoti nĩgetha ĩ finance budget yayo, kana ĩkorwo ĩna mbia cia gũthondeka project iria ĩrarĩrĩria. Koguo ta rĩu ũkaroria niĩ nĩ mbere nĩguo ndĩna kĩeva rĩrĩa nguona mwananchi onaniĩ nĩvo nĩ tũraumia kũgũra maguta ma ngari, kũrĩba thogora wa nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo ndũĩ fare rĩrĩa rĩrĩa watwa matatũ kana watwa ngari ũkarĩba, na maũndũ marĩa mengĩ magũkorwo makĩthiĩ na mbere gũkanyĩrĩria angĩkorwo mbara ĩrĩa ĩ kũrĩa Iran no ĩkũthiĩ na mbere. Na kwerithia wega na kwĩra ũhoro wa thogora mwega mũno wĩvo wa manjani, andũ a manjani marongererwo mbia cia mweri, no ti wavo nĩ nĩreguire chairman wa KTDA na KTDA kiuga maina over, maina slightly over 8 million kilograms cia manjani iroretio gũkathiĩ kũrĩa Pakistan na Iran kwendia manjani mao, na ciĩ kũrĩa port ya Mombasa cietererete gũgatũmwo nĩ tondũ kwĩna mathĩna maraũkire mandũ ma maguta. Wa mbere, njĩra iria manjani mavĩtũkagĩra makĩthiĩ kũrĩa Pakistan na Iran, kwĩna njĩra imwe mbinge na kũrĩa ĩkũbata kũthiĩ kwĩwa na goro. Ta rĩu manjani makoretwo magĩvĩtũkĩra njĩra ĩno ya kũthiĩ UAE kana gũkũ Dubai, na kũu nĩcio mathĩna marĩa mekuo, na rĩmwe njĩra icio itirathiĩka cia manjani. Wa kaĩrĩ, ngĩigua andũ a KTDA kana KTDA makiuga atĩrĩrĩ, nĩ kuongerereka thogora wa maguta wanao makagĩa thĩna nĩ tondũ nĩ gũkuongerereka nĩ mabũthagĩra maguta kũgĩra manjani mũgũnda-rĩ. Gukorwo makibuthira manjani na macini ciao, maundu ma mithemba iyo. Nienda kuga atiriri, kungithie na mbere woguo kuvana gukorwo kwina mbara, nise natugaga rimwe tuga na Kiembu, mbara ti ucuru. Ĩ, mbara ti ũcũrũ. Mbara ti ucuru. Ĩĩ. Na rimwe kwi andu makenagira makauga, "Ah, Iran ni aringwa ni US," na akwirire mundu ni akenerera akimenyaga kaundu kau wamukora mubukori wake. Aria mavoyaga ni mavoe kugie thayu, gutige guthire mbara. Ngacoka ngauga atiriri, professor no arie wega uhoro wa thirikari ya Uhuru. Rurikana Uhuru no akinyire vandu vindi ria kwai na thina ya mbara ya Russia, akiuria, "Riu murauga maguta kwani ndutaga maguta Russia kwai nine na mbara Russia?" Urarikana Uhuru akiuga uguo niki? Ni tondu kwi indo nyingi muno ta uguo professor arauga, ta fertilizer yumaga Russia, ukethera nginya wheat, nyamu ino ngano, nĩ tũimportaga ngano nyingĩ mũno kuma Russia gũka gũkũ na bũrũri iria ciĩngĩ, na nginya ta Iran na bũrũri iria ciĩngĩ, kwĩ indo tũgĩraga na kũrĩa. Rĩu ũkethĩra angĩkorwa ngano ta rĩu ĩrĩa tũrabũthĩra ya mũtu wa kũruga cabati, ngano nĩ tũraremwo kũmĩgĩra kũrĩa, ũndũ ũcio ũkawareta goro. Wa kaĩrĩ, maguta ta rĩu mage goro mara affect mwananchi atĩa? Maũndũ mathatũ. Mbere, ngirigacarĩ. Ngirigaca nĩ ndũĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩma karagita gake, na karagita gake akĩrĩma mũgũnda nĩgetha abote kũbanda ngano, arabũthĩra ndithũrũ, na ndithũrũ yauka igũrũ, anake akongerera thogora ũcio kwĩ mwananchi. Andũ akaĩrĩ wambũria ũhoro wa andũ arĩa marutaga wĩra wa manufacturing, twe twĩ ũmwe, niĩ nĩ ũmwe wao. Manufacturing, rĩrĩa tũkũthondeka kĩndũ, ta rĩu tũkathondeka gĩkombe gĩkĩ, tũkĩruta kuma ava, no nginya kĩndũ kĩrĩa kĩathondekwa gĩkinye kwĩ mũndũ ũrĩa ũgakĩbũthĩra. Koguo ava gatĩgatĩ no nginya kũbũthĩrwo either kũbũthĩrwo pickup kana rori kana maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Rĩu nĩ agĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, by the way, kĩrĩa tũbatiĩ mbere kũ appreciate nĩ kana gũkorwo tũgĩtĩkĩra thĩna ũcio twĩ naguo, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩkĩte atĩa na ĩbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Ũkaroria landing cost kana thogora wa mbere, Kenya importaga maguta 100%. Gũtirĩ maguta Kenya ĩkoragwo ĩnamo mayo, na Kenya ndĩretaga maguta atĩ ĩcoke ĩcoke ĩũke ĩthondeke. Kenya importaga maguta mai ready for use, mathiĩte kũbũthĩrwo, na ĩyo nĩyo njĩra kĩndũ kĩrĩa kĩmwe gĩkoragwo gĩgĩtũkanyĩrĩria, nĩ tondũ kũraka tũthondekaga maguta metũ ta Nigeria. Nigeria tarĩu nĩtũronia ma benefit wega mũno na crisis gĩkĩ, kĩganda kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa mũtongu mũno wa Afrika wĩtagwo Dangote. Nigeria maendu kũmwĩngata na makamwĩra kĩganda kĩu ti kĩega na gĩtirateithia bũrũri wao, no thaa ino they are the biggest beneficiary, tondũ thogora ũrĩa kĩrendagia, kĩrendia almost 10 times ũrĩa kĩrendia. Kĩganda kĩu kĩrendia maguta thaa ino nginya kũndũ gwĩtagwo France. Tũreno koguo wa bingo ciothe rĩrĩa kwagĩa thagathaga, kwĩ wana andũ mabenefitagĩra vo. Tondũ tũronire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na COVID, kwarĩ na COVID billionaires matekire advantage. Tũronire recently andũ marageria gũtake advantage kũreta maguta substandard. Twĩtagwo tũrĩa neme, kũrĩa tũrĩa neme, kũrĩa kũrĩme nĩkuo maragoka gwĩka atĩ. Na tuona tũtagũingĩrĩria siasa, tuona thirikari nĩ ĩraingĩrĩra very fast, nĩ yakora ya arrest kaũndũ kau, na yakora thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩria njĩra ĩrĩa ya kũreta maguta ya G2G. Kĩũria nĩ mendaga kũbecana ngerekano ĩvana ũũ: mweri wa December, January, landing cost kana maguta manakinya Kenya kuma mauma na kũrĩa nja, thogora wakinya varĩa Mombasa ũraĩ kĩndũ between 80 to 90 shillings. Thaa ino mweri ũyũ wa April, nĩgetha maguta mongerereke, landing cost kũringana na EPRA nĩ 107 shillings maguta ma petrol, 133 ndithũrũ, na kerosene 170. Kuonania atĩa? Wetha kwĩna ma tiga kũra kũratuĩka kũra tiga thirikari nĩ ũrĩa ĩraengĩrĩra ya nyithia ũgoti wa VAT na yekĩra some subsidy cia 6.3 billion, thogora ũcio tũngĩkwaria ũhoro wa 217 shillings maguta ma lita, tarĩu maguta ma petrol. Na thirikari nĩ ĩracokire yeka ũndũ wĩngĩ wa G2G ĩno ĩkoretwo ĩnayo mbere, ĩratũraga Aramco na Gulf arĩa makoretwo makĩreta maguta, contract ĩrĩa yaya maretage maguta specifically kuma UAE. No thirikari nĩ ĩratuĩka nĩ ĩra review contract ĩrĩa ĩvingũrĩre, mavingũrĩre mahotage kũgĩra maguta kũndũ kũrĩa kwĩngĩ ta Europe, tondũ ta rĩu kũna ĩkũvinga Strait of Hormuz, maguta nĩ marabota kũvĩtũkĩra Red Sea na magauka maumĩte nthĩ ciĩngĩ na kũu na igabora. Maguta nĩ makora maikuo, no ti thogora tũkora wĩ igũrũ nĩ tondũ wa gũtura maguta. Nĩcio wa mbere kwĩna no mũture maguta, no mũkore mwĩna mbia na mũtirĩ na maguta. No kera rĩu thogora rĩu kaũndũ kau no maguta nĩ maga scarce, thogora waga maita ta mana, ũkethera maguta maragũra ciringi 400. No ti rĩu situation ĩrĩa twĩ nayo. Maguta maivo no kumareta nĩ ũrakora wĩna ũndũ wĩna goro. Ngauga atĩrĩrĩ, ũkaroria ta rĩu ũguo thirikari ĩrarutire ũgoti kuma 16% to 8%. Nĩ amũkwererio ngakwĩra atĩrĩrĩ, KRA by the way for the first time nĩ vĩndĩ ĩrakorirwo yakinyia target yayo ya 2.1 ya 2.038 trillion. Ĩna target ya 2.1 trillion. Nĩ vĩndĩ ĩrakinyirie ya mbere quarter ĩno ya ĩno ya quarter ya kathatũ ndĩkoretwo ĩgĩkinyia target ciayo. Rĩu tũrahera KRA nĩ tũkũmũrutĩra 338 billion ino mũkoretwo mũkĩ collect kuma gwĩ taxes cia ũgoti wa maguta, nĩgetha rĩu mũkore mũtiramiti target cienyu, nĩgetha rĩu ũcoke wĩthĩre wa andũ aya maranegena makiugaga rĩu nĩ marenda gwĩka maandamano, nĩ magũcoka manjie kũnegena makiugaga barabara ĩrĩa ya kũthiĩ gwetũ na gũkũ Kikuyu ndĩrathondekwa, barabara ĩrĩa ĩngĩ ndĩrathondekwa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twaruta ũgoti ũyũ, budget yetu nĩ ĩgĩa kĩndũ gĩtagwa deficit kana nĩ tũkorwo twenje irima na nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩatũretera thĩna, no kethĩra bau nĩvo tũgũkorwo twagĩa mathĩna ta bũrũri tũkĩranjia rĩu gũkomba. As you have rightly said, ũguo auga nĩ twanjia rĩu gũkomba thĩ iria ciĩngĩ na twĩmaigu nginya tũgĩciria ũhoro wa IMF. Na IMF thĩna ya marũni mama ma ciĩtagwo anga Bretton institutions, marũni mau tũgĩraga na kũu maũkaga mena conditions nyingĩ mũno. Ta rĩu naiguire IMF ĩkiuga mwe ona mwakorwo mũkĩenda marũni na metwo ona marũni ma IMF ĩratũva conditions thaa ino tĩyo mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkũrũkia ndũĩ ũgoti. I mean, rĩu maratũva conditions cia ũrĩa tũgwĩka na marũni marĩa maratũva. Nĩ gĩtũmi ũrethire ta rĩu na thirikari nĩ ĩrageria mũno kona rĩu ĩrageria gũtũcaria wara kana njĩra mbegaega ya gwoca marũni. Ũguo professor akwerithagia ta rĩu domestic borrowing ũkore nĩ tũra minimize domestic borrowing through national infrastructure fund ĩrĩa ĩrathondekwa. Ĩkore rĩu nĩ tũracaria njĩra ciĩngĩ cia ta rĩu cia capitalization, cia kwendia shares cia Safaricom, cia KPC na maũndũ ma mĩthemba ĩyo, nĩgetha tũbote kũraise mbia ciĩngĩ itarenda ndũĩ itarenda itarĩ na interest igũrũ na itarenda conditions icio cia IMF, nĩgetha tũbote gũtetheka. Ũrae mũrio ũhoro wa ũgoti ũyũ tũkoretwo tũgĩocania mbere andũ aya mararia ũhoro wa mĩgomo ũmũthĩ tũrĩ no wao matwĩrire methire thirikari ĩte kanyamũ methire makũmbĩ matai kĩndũ, no thĩ rĩu nĩ maragarũrĩra rũrĩmĩ marauga rĩu kũbatiĩ gũkorwo kwĩna maandamano nĩgetha rĩu tũbote gwĩka atĩa gũkũrũkia thogora ũrĩa, na nĩ maramenya wega o nĩ metũ nĩ thirikari rĩo mbia ino no acio irabũthĩka gwĩka atĩa gũthondeka mĩrandi. Ũgacoka ũkethera nginya mũndũ ta Ndindi Nyoro rĩrĩa arauga twĩkũrũkie na ciringi 27 nwake wake waĩvo chairman wa budget rĩrĩa yathondekagwa VAT ĩyo ĩkagĩrwa ya 16% maguta-rĩ, nĩ wega mauge ũguo no ti nĩ matuonie na alternatives. Marauga tũrute mbia icio tũcoke rute ciĩngĩ kũ cia kũvinga irima rĩrĩkũ rĩrĩ. Alternatives ici nĩho ndĩrenda kwamba kũigua, prof. Yes. Twĩna alternatives ta rĩu ta NTA again ĩkauga alternative solutions that explore other tax areas such as implementation of wealth tax on high net worth individuals, ĩkauga to reduce inequality rather than increasing taxes on daily income, atĩ caria itang'a ĩ harĩa handũ ha gũtinda gwĩka. Twĩna alternative, twĩna njĩra ya rĩũrĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Ndekire ũguo ĩ njamba ya wĩra kona ũririkane ĩ rĩrĩa njĩra ya kwandĩka ngathĩti ya Business Daily page 2 na ngĩtara thirikari tondũ wĩra wakwa rĩ heanaga maũndũ marĩa thomeire, expert opinion. Thirikari no yoe kana no yage kuoya, no mabũrũri maingĩ ma Afrika marĩa ndutagĩra wĩra na njĩra ĩyo nĩ metĩkagĩra, ta South Africa na bũrũri gwĩtwo Senegal na rĩu haha hakuhĩ kwa Museveni. Thĩinĩ wa article ndandĩkĩte ngathĩti-inĩ rĩ, president nĩ aiyũkĩtie maũndũ maingĩ hau, nĩ amoire, na ũndũ ũmwe nĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, tũthondeke department thĩinĩ wa KRA ta ũrĩa bũrũri wa Uganda yekire wa kũgũthaga igoti itang'a metagwo high net worth individuals. Individuals. Tondũ okorwo kũrĩ andũ moĩ kũrĩra magoti nĩ itang'a, ti mũndũ ũyũ wonaga kũrĩa hũka marateng'erania na kanjũ ũcio, ona angĩrwo nĩ age kanjũ gakumio mũthenya ndarĩ thĩna, no itang'a. Na nĩkũ kuona rĩrĩ mwaka wa 2019 rĩ, bengi ya NCBA rĩ NIC yanyitana na CBA rĩ, makĩũrĩra igoti, korwo no ũririkane. Na morĩra igoti rĩ, High Court ĩgĩtua nĩ magĩrĩire kũrĩha. Na ona mathiĩ appeal still makĩ lose, nĩ magĩrĩire kũrĩha. Rĩu bũrũri wa Ũganda wekire atĩa? Bũrũri wa Ũganda wathondekire department ya itang'a theri mateng'eranagio nao na nĩ marogotete mbeca nyingĩ mũno kuma mwaka wa 2021. Kau nĩ kaũndũ kamwe ndaiguĩte thĩinĩ wa ngathĩti twĩke. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndaugĩte twagĩrĩire gwĩka rĩ, ma alternatives ma wagweta rĩ, nĩ non tax revenues. Kuona mbeca citagĩrĩire kũgũtha mũndũ igoti. Na non tax revenue ngiuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, non tax revenue rĩ, ĩkoretwo ĩ kĩndũ kĩndũ 2%, eh? Na bũrũri wa Rwanda ĩkoragwo ĩ 7.7%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca cironeka ite mũndũ atekũgũthwo magoti rĩ, nĩ ta tourism. Ĩ andũ aya tũmetaga agendi. Ĩĩ, agendi. Agendi. Tourism sector rĩ, ũkeyũria nĩkĩ gĩgũtũma, na nĩ twarĩrĩirie haha atĩ kabũrũri ta Tunisia rĩ, mwaka mũthiru rĩ, nĩ kũrathiĩ agendi mirioni 12. Bũrũri ũratongoretie mwaka mũthiru nĩ Morocco 17 million, Egypt 16 million, South Africa 9 million, haha hakuhĩ Tanzania 5 million, Kenya mirioni 2. Tunisia tiga gũthiĩ kuona mũthanga rĩ na beach rĩ, na ona ithuĩ no tũkĩrĩ beach Mombatha rĩ. Njega mũno. Ithuĩ na twĩna nyamũ rĩ, ĩ nyamũ wildlife. Kĩrĩa kĩngĩgiria tũmaketi tourism itũ onokorwo tũgũtũmĩra commercial attaches rĩ, nĩ mabũrũri maitũ marĩa me nja rĩ, harĩ andũ matũmagwo kũu embassy nĩ metagwo commercial attaches a kũrora maũndũ ta ma trade. Andũ acio rĩ, mamaketi Kenya ĩ tourism destination. Tũcoke tũthondeke maũndũ ma security. Tondũ rĩrĩa ũkuona kũrĩa mwena wa Likoni South Coast gang ĩtagwo anga 100 gang rĩ, makĩũrũra na mabanga mũthenya rĩ, kũndũ kũu gũtingĩũka agendi. Mũthũngũ akiuma rũraya agĩũka gũcera bũrũri wothe rĩ, ndokagĩra ũrĩa ũngĩũkĩra ũguthũke Gĩthũrai. Nĩ ekaga homework nene mũno. Bũrũri ũcio ũretwo Kenya rĩ, nĩ taũni ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ingĩthiĩ? Kũhana atĩa kĩndũ gĩtagwo security? Ĩnayo infrastructure mĩthiĩre. Maũndũ marĩa mangĩ makoniĩ non tax revenue nĩ ta levies. Ĩ levies ici wonaga atĩ wathiĩ gwĩka search kwa mĩgũnda he levies iroywo. Icio nĩcio tugaga maũndũ marĩa matakoniĩ magoti. Nĩ ndandĩkĩte ngauga thirikari yendie parastatals. Ici nao Akenya ici marauga iranegenerwo. Na ngiuga atĩrĩrĩ, president ũyũ wĩho tiwe wa mbere gũkorwo agĩciendia. Privatization yambirie na Moi. Mũgathe Kibaki agĩũka akĩendia mũgwanja. Tondũ ũmenye Kibaki no wendirie a Kenyari, a KCB, tondũ kwĩ hingo KCB yarĩ 100% thirikari. Akĩendia Safaricom ĩno ũrona. Na ngiuga haha mũthenya ũrĩa ũngĩ twĩraga kwaria atĩrĩrĩ, Safaricom ko ndĩendirio rĩ, ũũ ũrona ĩkĩrehe baita ĩtahana rĩ, ndĩngĩrehe. Niĩ ona ndĩraugaga tũtikendie 15%, nĩ twendie ciothe 35. Ona icio twendi atĩrĩrĩ, ngũrie bũrũri wa Ngeretha rĩ, na nĩndandĩkĩte thĩinĩ wa article ngathĩti-inĩ rĩ, ndege ĩrĩa ĩtagwo British Airways no rĩtwa rĩ rĩa atĩ nĩ ya Britain, no thirikari ndĩrĩ share ona gaka ndĩrĩ. Ithuĩ nĩ mbeca cigana cia mũrĩhi wa igoti tũrũmaga tũkanengera Kenya Airways o mwaka, ma billions, o tũkĩonaga no irima ira no irima, o tũkĩonaga o mwaka no hathara Irima ĩrathiĩ. Rĩtarathira. Na ndĩrakwĩra hangĩrehwo kĩndũ twĩtaga strategic investor, tũrehe strategic investor, tũhingũre tuge nĩ twamĩneana, ũngĩmaka mũno ũrĩa ĩngĩcoka gũthũkũma na KRA yonere mbeca cia igoti hau through kĩ corporate tax. Ĩcoke tondũ nĩ yandĩka andũ aingĩ rĩ, andũ arĩa mandĩkwo mahũragwo igoti rĩa pay as you earn. Iwanja cia ndege rĩ, bũrũri wa Ngeretha rĩ, cia privatizirwo mwaka wa 1986. Ici citũiguaga gũtirĩ mbeca irarehe, gĩkĩ kĩhaha Wilson ũrona ona no mĩtino kĩrarehe. Ta rĩu ndege ũngĩhaica rĩ, ũrĩ wahaica on credit? Aca. No ĩrathiĩ hathara nĩ kĩno itũ. Rwanda Airways irambirio mũthenya ũngĩ na nĩ njĩra ya gũthiĩ nayo Johannesburg kũrĩa South Africa. Na nĩ ĩgũthiĩ ũguo wone ĩgĩtoria bũrũri ũyũ witũ. Kambuni ici cia thirikari rĩrĩa warehe private sector rĩ, nĩ private sector nĩ ĩrehaga synergies, kĩndũ twĩtaga efficiency. No ci cia thirikari rĩ, ũcuragia kagoti na ũkaumĩra gũthiĩ kũhũra biacara, tondũ o mũico nĩ ũgakorwo na mũcara. Na ti kuga atĩ ta rĩu KICC na nĩ nyũmba rĩ, KICC rĩ, nĩ tũmĩneaga birioni 3 o mwaka, tondũ ndĩragomanĩria mbia, nĩ hathara. Ndĩrahota gũcokia baita. Ndĩrahota gũcokia. Thirikari ĩraikara nayo nĩkĩ, atĩ nĩgetha ĩtagwo atĩ KICC Kenya? Ngiuga tũtiagĩrĩire, thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũra biacara ya nyama ĩ Kenya Meat Commission. Yathiĩ hathara rĩ, kũrĩa Exchequer Treasury rĩ, mbeca iria ũtinĩtio igoti ikarũmwo ĩkaneo. Ngiuga thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũra biacara iria, nĩ eherere KCC. KCC ĩngĩ nĩyo private sector tũrona fresh ya Gĩthũngũri rĩ, ĩngĩkũra mũno na yandĩke andũ aingĩ. Synergy parastatal icio ũrona rĩ, harĩ mũndũ ũngĩ wanjũririe atĩrĩrĩ, tũtikĩambe twendie iria irehaga hathara ĩ, ta Taranda na Kerio Valley na ndũĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na ndegwa ciaku ũrenda gũtwara thoko rĩ, wambaga gũtwara ĩrĩa noru, tondũ nĩyo ĩgũkũhe kanyamũ. Ici mĩgoco rĩ, ũgacihe mahinda wambe ciambe inoronore ũgĩcoka gwĩka atĩa, tondũ itingĩona mũndũ harĩa thoko. Ta tiga wone pipeline rĩu yaingĩra moko-inĩ ma private sector, wone ũrĩa ĩgũkorwo ĩ efficient, tondũ thirikari ndĩrĩ yakorwo thĩinĩ wa thĩ ĩ efficient, tondũ andũ makoragwo nĩ kũrĩ culture ya atĩ o mũico nĩ ngona mũcara. No ĩngĩtuĩka nĩ yagũrwo, o mũndũ ũcio ugaga nĩ akona mũcara mũico rĩ, ndũĩ rĩu nĩ arĩ hinya harĩa biometrics akĩingĩra rũcinĩ na akiuma akoneka, ndangĩcuria kagoti. Ĩyo nĩ efficiency. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, tũthinge marima ma kũrĩa pilferage rĩ, nĩ kũrĩa mbeca iria ciragoterwo, ciagĩrĩire kũrogoterwo magoti rĩ, ciũragĩra, tũmĩtaga pilferage. Tũthinge marima, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno ciũraga. Na ngiuga KRA rĩ, ĩrore mabũrũri marĩa mangĩ ona no yambie gũtũmĩra akili unde, artificial intelligence. Na ngĩheana na ngerekano, tondũ mwaka mũthiru rĩ, he wĩra njĩrĩte kũrutĩra Africa Development Bank, bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa, tũgĩthondeka Africa Economic Outlook ya 2025. Ndahetwo wĩra ndĩ senior consultant mĩeri 8, na rĩu niĩ ndĩ handũ ta mũtĩ igũrũ rĩ, nĩ ndahotire kuona mabũrũri mothe 55 ma Africa. Ndĩ handũ mũtĩ igũrũ ngona ũcio nĩ Angola. Angola mena maguta ĩ, no matingĩhota gũkinya Kenya nĩ mĩgĩko ngũkwĩraga na nĩ tariff barriers. Ta rĩu ngũrie rĩ, gas ĩrĩa nyingĩ ĩtũmĩkaga gũkũ wa France na Germany rĩ, yumaga Russia na mũberethi, pipe. Ĩgatwarwo. Ĩgatwarwo. Tũtingĩgĩa mũberethi ũraima Nigeria ũrehete maguta nginya Kenya. Tũngĩaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Kana ume haha Angola, ĩ nũyũ nginyaga bũrũri getagwo Gabon ke maguta maingĩ mũno na nĩ magĩrĩire gũtũkinyĩra, ĩ nginya Libya, Algeria. Africa twĩna maguta tũngĩtũmĩra, no mĩgĩko ĩrĩa twĩĩkĩrĩire ithuĩ rĩ, na nĩ tariff barriers. Non-tariff barriers. Ũgakora atĩ trade within Africa, kuma he Njoroge akĩenderia Kamau rĩ, trade thĩinĩ wa Africa nĩ 12%. Europe magĩtrade enyewe rĩ, nĩ 68%, tondũ matirĩ mĩgĩko ĩrĩkũ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndaheanire maũndũ maingĩ mũno, na ũguo ũraigua andũ acio na Taxpayers Association arĩa marauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩrore njĩra ĩngĩ ĩnyihanyihĩrie mwananchi ngarama ya magoti, tondũ mwananchi ũyũ wĩna magoti maingĩ akuĩte na mũgongo rĩ, kanyamũ karĩa aratigĩrio rĩu thĩinĩ wa payslip atinio rĩ, gacoke gakunderio nĩ tigiti wa matatũ, tondũ ũngĩkora ararĩha 100 kuma Zimmerman gũthiĩ taũni rĩ, cioka 130 rĩ, atigwo nakĩ? Na kĩndũ kĩrĩa aragũraga hau thoko aimĩra rĩ, nyanya na kĩrĩ, nyanya tondũ yaima Embu rĩ, na yaima Kĩrĩnyaga rĩ, ĩgĩũka kũmũkinyĩra haha Zimmerman rĩ, bei nĩ yagĩa igũrũ nĩ ũndũ wa maguta. Maguta. Rĩu nĩkĩo mũndũ wa kawaida arahatĩrĩ, na nĩkĩo Taxpayers Association marauga ũhoro wa magoti rĩrĩa maguta namo mahaica, rĩrĩa ngarama ya thitima, njĩrĩga kuga haha atĩ thitima ya Kenya nĩ maita mana ngarama kwĩ Egypt, tondũ ona ũngĩkĩeheria fuel levy rĩ, twĩna magoti maingĩ thĩinĩ wa mbiru yaku ya thitima, tiga ka message gatigire gũka ũrĩa gokaga. Ĩĩ, rĩu gatiũkaga. Gatiũkaga ũguo atĩ tondũ nĩ ũkuona iria nyingĩ rĩ, ciathi magoti-inĩ. Ngiuga ndawa ya magego mbere rĩ, Colgate rĩ, yathondekagĩrwo gũkũ. No rĩu ũkorwo yandĩkĩtwo made in Egypt. Tondũ nake mũndũ ũyũ mwene kĩganda rĩ, ararora akona atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ thondekere Colgate Egypt rĩ, na Kenya na Egypt ci thĩinĩ wa COMESA, nĩ ekũruta Egypt oke aingĩrie Kenya hatarĩ na barriers. Nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa COMESA, Kenya ĩgĩtuĩke warehousing. Na athire gũthondeka mawĩra Egypt. Na mĩeke ĩyo ya mawĩra yarĩ Kenya rĩ, noho KRA yonagĩra mbeca tondũ nĩ yagũthaga kambuni ĩyo igoti. Palm, kambuni icio na Palmolive, Palm, Palm, ĩtagwo Palmolive, Colgate. Palmolive, Colgate Kambuni ĩyo nĩ yagũthagwo corporate tax. Aruti a wĩra nĩ magũthagwo income tax. Mbeca icio ithe itiroywo rĩu nĩ KRA ya Egypt. Rĩu maya nĩ maũndũ waigua andũ acio makĩnegena rĩ, magĩrĩire kũrorwo na njĩra nene mũno. IMF ndĩngĩtũhũra mũno tondũ tũraugire tũragũithia maguta mĩeri 3 tu. Mĩeri 3 tu. Tondũ nayo IMF ĩrekire ũguo moka gũtũcerera rĩ, marauga he magoti tũhithanĩtie. Na IMF nĩ marĩ wabici haha Upper Hill. Koguo gũtirĩ ũndũ twĩkaga matekũmenya. Wathiĩ gũkomba ĩ, kũrĩ o ĩ, wamera niĩ ndĩna thirĩ ũyũ tu, makwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũyũ ũngĩ. No ũririkane watho wĩho wa SACCO atĩ ndũngĩkomba more than 2/3 ya ga pay slip gaku. Ithe rĩu wĩ ta bũrũri wa Kenya ndwagĩthiĩ ga pay slip rĩu gakinyire 3/4. Ithe matigũgĩkwĩra ca. Tondũ na mbeca ici cia securitization rĩ, ndũrĩ no gũkomba. Tondũ ta rĩu tũrenda gwĩka, tũrenda gwaka SGR na securitization ya kĩrĩa, ya mbeca ici cia levy ĩno ya kũgera kwĩ mũgithi. Ta ũrĩa tuoire ya sports kĩrĩa, sports fund, tũgĩkomba nayo mbeca iria cia gwaka Talanta Stadium. Securitization yugaga atĩrĩrĩ, okorwo wĩ mũhũri wa biacara nĩ ũrĩ kĩganda rĩ, na wendagia mĩtu rĩ, na andũ arĩa makũrehagĩra mĩtu matirĩhĩte rĩ, no we mathirĩ macio wenderie mũndũ ũngĩ. Okorwo rĩu balance sheet yaku nĩ theru clean, wenderie mũndũ ũngĩ atindĩkanage namo na arĩhie ka interest. Na nĩyo yarehire the mortgage crisis, the subprime, the subprime lending ya 2007 2008 global financial crisis irambĩtie US. Nĩgetha Lehman Brothers ma collapse, mũndũ gwĩtwo Obama arega kũmarũgamĩrĩra. Koguo twĩcirie kũnyonga mũbiacara tũmũgũthĩte na magoti gũkorwo me igũrũ, na ũguo Bosco auga nĩ atĩ bũrũri ũyũ ũtegemeaga magoti. No he level ũngĩkinyia magoti. Njĩra ya kwandĩka article ĩ, na nĩyo yoirwo nĩ thirikari ĩno, twĩna Lucas Agire wa Kenya National Bureau of Statistics, tũgĩpublish mwaka wa 2020, yarĩ ya debt threshold for Kenya nĩ kĩ? Threshold nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ level ĩrĩkũ ũtangĩkĩria gũkomba ya GDP, atĩ wakĩria rĩ, bũrũri handũ ha gũkũra rĩ, nĩ kũinama ũinamaga nĩ ũndũ wa debt distress. Ithiri kũneneha mũno. Ona gwaku nyũmba rĩ, ũngĩgĩtuĩka nĩ wakomba mũno rĩ, ndũĩ nĩ hegũkinya handũ nginya wage cia bithi. Nĩma. Ĩ tondũ andũ arĩa ũkombete rĩ, makĩingĩha rĩ, ndũĩ nĩ ũkwaga mũndũ ũgwĩtia. So rĩ, ngiuga, tweka research itũ threshold analysis, maũndũ macio ma research ũthuthuria rĩ, tũkĩona Kenya nĩ 55%. Na nĩkĩo ũrona budget ona wamĩhingũra ona ya mwaka ũyũ na ĩyo ĩngĩ rĩ, thirikari ĩno yoka rĩ, yoire research ĩyo itũ yothe yothe, na makĩmĩkĩra thĩinĩ wa debt threshold, maugaga rĩu ũngĩthoma rĩ, maugaga nĩ 55%. No twĩ kĩndũ 74, 75% rĩu. No njugaga hau tiho thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ kĩndũ twĩtaga debt servicing. Mbeca cia gũ tweherere ũhoro wa GDP, tũrore debt servicing. Ũrĩa tũgũ service ngombo ĩno. Ngombo ĩno. Tondũ tũgĩkorwo KRA mwaka mũthiru yarorete 2.57 trillion rĩ, tũcoke tuwe 1.85 trillion tũrĩhe thirĩ rĩ, twatigwo na kĩ? Ithuĩ to nginya tũkĩroke gũkomba kũngĩ. Na no tũkinye harĩa Zambia ĩrakinyire. Nĩ ũnjũririe mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa marathiĩ, tondũ nĩ ndutĩire mabũrũri maingĩ wĩra thĩinĩ wa Afrika rĩ. Bũrũri wa Zambia na Ghana matikoretwo me handũ hega. Ethiopia nĩ merega kũ default Eurobond. Zambia marakinyire handũ ĩ, Matingĩkomba bilateral borrowing rĩ, nĩ tũrĩa tũkombaga China. Bilateral nĩ kuga andũ erĩ. Andũ erĩ. Bilateral. Multilateral rĩ, nĩ kũndũ kũingĩ. Rĩu rĩ, magĩkinya handũ atĩ gũtirĩ bũrũri ũgĩkombera Zambia. Mabũrũri mothe marega rĩ, Zambia ĩratigwo na o World Bank na IMF. Na ta ũguo auga Bosco auga nao mokaga makauga okay, nĩ tuona nĩ kũgwa mũragwa, nĩ tũkũmũkombithia no no nginya mwĩke ũũ na ũũ na ũũ. Metagwo the bad Samaritans. Yes. Na nĩcio rĩu SAPs iria waiguaga Moi ciathumbũraga Moi, structural adjustment programs. Ta rĩu gũcenjia structure ya economy. Na mabũrũri maingĩ mendaga ta rĩu marũni ma China, ta China megũkũne na makwĩre no ũrĩa ũrĩka nacio. World Bank nginya tome wabici ya Upper Hill rĩ, nginya Nyota Fund ĩno ũrona president akĩheana na nĩ njega, no nĩ mekũrũmĩrĩra makĩoditaga wĩra ũrĩa ĩraruta. Ndũngĩoya na ũcigũthe mũhuko, ndũngĩoya na ũgũthe mũhuko. Rĩu rĩ, Zambia rĩ, magĩkĩrwo nĩ tũkũmũteithia tũrĩhe marũni mamwe na inyuĩ mwĩke ũna na ũna na ũna na ũna. Na rĩu Zambia ona ũngĩrora fiscal deficit yao nĩ ĩthĩ. Ĩthĩ nĩ mathiĩte wega tondũ nĩ mahetwo discipline. Nĩ ngũka hau ha mabũrũri na ũtuonie kũrĩa kũngĩ ta rĩu ũrarĩ South Africa. Yes. Nĩ makũhete wĩra wa gũcokia economy yao. Ĩĩ, ndaheirwo nĩ Cyril Ramaphosa. Ramaphosa, ithuĩ mũrataguo. Haya, ũka haha Ũganda, wĩna wĩra kuo wa gũcokia. Nĩ tũrĩũrania kaĩ ithuĩ no ithuĩ tuoyaga andũ aitũ no moyagwo magathiĩ kũrĩa kũngĩ, ithuĩ tũgatigwo tũgĩthũa mũtwe. Nĩ ũgũtũhe ici na ũtwĩre nĩ atĩa tũngĩka ta bũrũri. No haha ha nĩ wagweta kambuni ũrĩa citĩtwo. Mũthuri ũyũ one mũtaaramu ũguo wa maũndũ ma gĩũteti rĩ, mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mathondekaga rangi gũkũ bũrũri ũyũ. Etagwo Bosco Paints, right? Bosco Paints, nĩma. Na ta twĩre namo magoti maramwĩka atĩa inyuĩ mwĩta producers, tondũ rĩu tarora mũndũ ũmwe arokĩrire mwene kĩganda gĩa cuma arauga kũringana na ũrĩa ndaitwo gũkũ araingĩra Ũganda. Ũganda ena andũ 400 anga 800 arĩa andĩkĩte kũrĩa Tororo. Kũrĩa Tororo. Gũkũ nakuo rĩ nĩ anyihanyihia. Inyuĩ na inyuĩ mũraigua atĩ tondũ rĩrĩa ũkũhinga kĩganda kwĩna my brother, my cousin, my sister ũkũrutaga wĩra gwaku nĩ aga gĩa kũrĩa. Mũrathiĩ atĩa na magoti maya? Thank you mũno Njenga. Magoti ngwĩrire wega na kwĩra economy ya Kenya is ũguo professor arauga nĩ ũma is solely dependent na ũgoti wa Kenya. Na ũkethĩra Kenya ta rĩu ĩraĩ ranked among ũguo arauga among the countries iraĩ default marũni. Na ĩraĩ thĩinĩ wa raini cia Zambia, kina Angola, though Angola nĩ ĩracekebire vau somehow. No ũkethĩra Kenya nĩ ĩraumire ironda rĩ. Nĩ nyumu ndeto cia gũkorwo nĩ kũ default marũni. Na ngauga wega ngauga nĩ twerirwe Kenya yakorirwe ĩtaĩ ndũĩ ĩtaĩ kanyamũ 2022. Gwatuĩkire Nginya mbĩa. Atĩ makũmbĩ macio makuĩtwo na magathambio. Ĩĩ, nginya mbĩa ndĩngĩonire gĩa kũrĩa. Na Kenya yacoka yeka yathondeka hatua fulani kana yathondeka yeka matua ya make decisions na nguga na kithungu ya make decision imwe ikoretwo igitethia ikorwo ĩ vau ĩrĩ nginya ũmũthĩ atĩ Kenya nĩ the sixth largest economy in Africa. Na ũguo professor akugaga Kenya ũkaroria country icio ingĩ ciĩ vau igũrũ akina Angola, South Africa, Algeria and the rest cionthe ciĩna gas na maguta. No Kenya ndĩ maguta na ndĩ gas. Na ũkethĩra Kenya rĩu ĩrang'ang'anire yareta maũgoti ma ava varia mũkenya anegena agambagamba no twethera ndagĩka ya mũico Kenya nĩ ĩra rĩu ũgoti ũrĩa nĩ ũkoretwo ũgĩteithia kũrĩba marũni mau marĩa marete mathĩna ma Eurobond for example, marũni ma IMF manyibanyibua nĩgetha rĩu makari marĩa ma interest marĩa manyibanyibua nĩgetha ĩke atĩa ĩthiĩ na mbere. Na gĩtũmi ũronire tũkĩthiĩ na mbere ũguo. No korwo kaundu kanini no urethera thirikari ya Kenya ni irathie igicokagira magoti maria maivo mbere. Ta riu niguire thirikari ikiaria uvoro wa mundu guonthe uthondekaga mbia nthi ya 30,000 ndabatie kuriva ugoti. Na icio ni njira imwe cia gukorwa thirikari riu ikigeria gwika atia kuvoravoria andu acio mai na kuku nthi matiakore mara makanyirirwa muno. No ta riu ni mendaga gucokeria kiuria uguo urauria uvoro wa ta riu industrialization, andu aria mareka manufacturing na aria marakora magikanyirirwa. Wa mbere ni turerewa manufacturing ira nyingi kana uthondeki wa iganda nduthondekaga indo kuma guku Kenya, koguo ira nyingi ciumaga ku nja. Koguo no nginya igakora igika atia ikiriva ugoti riria cia importwo ciauma na kuria nja igitonya Kenya. Ukethera imwe irariva excise duty, VAT, income tax, mawira magoti mau monthe. Na magoti mau ni makoretwo mena kundu kumwe mena impact nene muno thiini wa indo iria iraretwo kuma na kuria nja. Na ningovere mfano ta riu urakwira riria kuraumire mbara kuria gwitwa atia gwitwa Russia, indo ta iria turetaga kuma na kuria nja ta indo cia kuria, indo cia mithemba iyo, ukethira kwi wana kaugoti kaevo kararetwa nigetha thirikari nayo yone kanyamu ka kuriva maroni mama. Wa kairi andu aya marathondeka indo tatue ukethira indo ni iragira goro, and especially kwanza kuma kwagia thogora ino cia maguta mweri wa April indo iracutire wa rimwe. Niki ni tondu urethira maguta uguo nkwire wathondeka kindu no nginya kuma point A to point B kana point C via B ugitumagira maguta. Wa kairi iganda cietu ni ibuthagira maguta ta ma kerosene, no rikana muthuri uria twari nake aba comba muthenya ngimwira ngundi ka kerosene kanini tondu wa kubuthira kerosene. Na ukethira nginya iganda iria nyingi ni ibuthagira ndithuru nondu wa kuvura macini na kuthie na igeka ati. Koguo ugoti uria nukoretwo ugitonyerera maundu ma manufacturing na njira nene mbere njira ya kuthondeka indo iria urathondeka na ugacokethera indo iria uragura nayo. Of course no urareba nginya through VAT, no urareba income tax na maundu ma mithemba iyo. No ti uma ni ati ti Kenya ntheri ikoretwo ikanyirirwe ni kaundu kau. Ni kaundu atogo professor arauga kai nthi wa ino taru most of the nthi ino cio cia Africa uguo turauga indo iria ithondekaga mostly independent na indo iria irauma na kuria nja, na kuo no nginya urive ugoti kiuma igikinya guku na nginya cost of living ukethera ni irathie iguru. However, kindu kiria monetwo gi kiega na gitethetie bururi uyu wetu, kaundu ta gaka kavotire kunyitirira ndora ya uria ira exchange na Kenya. Tukarikana ndora ya ivaria ciringi igana ria 60 ya uka during the ino iracokire gutumagira instrument iria cia central bank kana monetary policy na fiscal policy ya central bank yavota gu stabilize ciringi iria nigetha ivote gukorwa irarugamira thaa ino ikoretwo igithakira 129. Ietethetie mundu uria ukoretwo agithondeka biacara na indo iria aragira na kuria nja tondu ciina kwenye cia import nundu indo iria nicio tuguraga na Kenya shilling, tuguraga na ndora. Kuu ni kaundu gatethetie economy no kethira ni karavota ku manage nginya inflation kana inflation niyo ikora ndagika ya mwico kethira ni the purchasing power ya mwananchi. However, gukoretwo kwina thina ya uguo nauga the macro economy. Macro economy ni economy riu ino nene yonthe central bank ikoretwo ikigeria kurua nayo, kurua na ndora, kurua na interest rate na maundu ma mithemba iyo. No ti yanerikia uguo thirikari riu ni vindi ironeka yukite gwika macro economy gaka ndiraga na household mbia ndwi mufuko. Ngwire kwa mfano thirikari ino ironeka ya Kenya Kwanza kwina mirandi ino mingi muno ironeka kwi andu amwe doesn't make sense. No ti kwi miaka ingi yukite iri ithatu mirandi iyo ni kwanja ku make a lot of sense. Niki ta riu ukaroria tũraiguire thirikari yauga kwanza mbere yauga wega contractor aria othe mararĩ na mathirĩ nĩ mararĩhirwo mbeca ciao, koguo nginya mũndũ Pending bills. Pending bills. Koguo mũndũ ũrĩa ena barabara ĩrakuamĩte wĩ contractor ndae na gĩtũmi kĩeganu ya gũkorwo atagwĩka atĩa agĩthondeka barabara ĩrĩa. Koguo nĩ gũkwethera rĩrĩa barabara itaru cianjia gũthondekwo na kuma matũra na maũndũ ma mĩthemba ĩyo, mwanake ũrĩa ũranyunyaga mũnyĩrĩ kana ũranyunya njobi vau vao mũciĩ atena wĩra wa kũruta, nĩ vĩndĩ ya kũgĩa kũthiĩ vandũ va kũthiĩ kũruta wĩra, agĩe tũpesa To gukora gitunguru ikinunga gwake mucii kivwai. Riu iyo niyo itagwa the micro economy at the end of the day. No ti riu macro na macro economy ira nene na gaka micro economy kanini ni interrelated nundu riria wethira ta riu gwatumwa affordable housing. By the way, thirikari ĩno ũkaroria maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka, ũkarũmĩrĩria ka manifesto yayo, most of the things iria yarĩtie ũhoro wa manifesto ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩria. Mayaria ũhoro wa kũ empower mama mboga, mamũva solar fund, ahewa the other day mbeũ mbĩthĩ nĩ marathecagwo nyota, mayaria ũhoro wa affordable housing. Na affordable housing yarĩtue nginya kuma hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki, thirikari ya Uhuru, na tuona ngauga atĩrĩrĩ, mĩrandi ĩno ũrona ĩkĩthondekwa mĩnene mĩnene no ĩrege gũkorwo ĩna impact ta ĩno nũndũ ĩ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwa capital intensive, ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ thaa ino, no ti matunda mayo nĩ makwanjia kuoneka. Kwa mfano, Mũkenya wa kawaida arauga atĩrĩrĩ, nyũmba ici tũtigaikara, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kwao. Very good. Nĩguo andũ marauga, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kwao. Mĩrandi ĩno mĩnene mĩnene rĩ, kaĩ thirikari ĩtangĩamba ĩhote ĩtũhotithie ithuĩ, niĩ ndĩ Mũkenya, thirikari ĩno ĩhotithie niĩ kũgĩa na ciringi mũhuko? Rĩu kũgĩa ciringi mũhuko, ũrogĩa ciringi mũhuko ũũ, thirikari nĩ ĩratũma kwa mfano thoko 500 Kenya ng'ima. Thoko ĩyo ĩgateithia mwananchi atĩa? Varĩa wĩthagĩra kina mama makĩendia maĩ barabara-rĩ, maĩ at a very high risk, ngari rĩmwe ciũka ikamaringithania, ikaringa indo ciao, namo makaũragwa kana makaringwa kana makarĩa gwĩka atĩa, kana ũkethera kwĩna andũ amwe matangĩmagũrĩra tondũ indo ciĩ ndwĩ ciĩ tĩri ciĩ mũthetu-rĩ. No ti thoko ino nĩ iteithia mwananchi na njĩra ĩyo. Wa mbere, imwana icio ikũruta wĩra ikorwo iria ma architects na andũ a mĩthemba ĩyo, na ikorwo igĩteithia indo iria iraitewe ciarutwo mĩgũnda-rĩ, tondũ thoko ino mostly nĩona irathondekwo ciĩna refrigerators, nĩ ikuiga indo icio na mũndũ akahota kwendia mũthenya ũcio na mũthenya ũcio ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kaĩrĩ, affordable housing ndĩtumaga nyũmba theri. Affordable housing ĩtumaga hostel cia ma university, ĩratũma nginya thoko icio, na nĩ ĩratũma mĩrandi tofauti tofauti thĩinĩ wa thirikari. Mĩrandi ĩyo nĩ ĩteithia mwananchi ndagĩka ya mũico atĩa? Njeci ta ĩyo ĩringaga andũ ngeta kĩbwai rĩrĩa mũndũ ndarĩ. By the way, rĩmwe nĩ mberagia kwerewa njeci tondũ ĩno ĩtagwo njeci, tondũ rĩu ĩ nĩ nathire university nathoma nĩ degree, ngĩracoka vau mũciĩ, mami kana baba ocire rũni rwa mirioni ĩno ĩmwe kana igĩrĩ, mama mama ma rĩu akĩracoka vau mũciĩ akĩraga frustrated, arona mami wake nĩwonaga this is my ĩno nĩyo hope yakwa, no rĩu hope nĩ mbĩku atĩa? Ta ndagĩka ĩmwe nyambe thondeke rĩrĩ nĩguo njega. Mĩtambo ĩno ndona ĩgĩũka ĩgĩcokaga. Then tũgĩcoka tũgĩcokeria nĩ tũgũikara hau ha Mũkenya wa kawaida egwĩka atĩa, Nĩma. Tondũ thĩinĩ wa ũhoro wothe nĩ koini ĩrĩa ĩraingĩra mũhuko wakwa. Nĩma, nĩma, nĩma. Na no tũrĩcoka twarĩrĩrie, professor, ũndũ ũgwĩtwo mĩtaratara ĩrĩa atongoria marahũthĩra. Moi augaga siasa mbaya, maisha mbaya. Maisha mbaya. Kibaki ahotire atĩa ũũ gũtarahotekeka rĩu? Nĩ atĩa tũngĩka tũcoke ho? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ ndĩrona aingĩ anyu mũno matũtũmĩire SMS rũcinĩ rũrũ, nĩ ngũcithoma tũgĩcokereria. Rekei tũikĩrie.